Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ tũmĩroretie na mwena wa Maji Mazuri Mwiki Kasarani gũkũ Nairobi. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũrathumbũrire mũno kibe ndĩraigua rĩu niĩ rĩ ndĩ wa kĩthĩno ngĩririkana nyina nĩ mũrwaru na wendi wakwa ndwarĩ ũcio na kondo ĩnda ngũmũtwara Machakos kaka karware ndingĩmũtwari. Ũndũ ũcio rĩu nĩ ũrathumbũra na ndirona ona toro nĩ ndĩrakoma itegũkoma nginya rũcinĩ. Kĩrĩro kĩrĩa kĩna mũtumia ũyũ ararĩrĩra mwana wake ũrĩte rĩu arorete gũkinyia mwaka ũmwe. Margaret Nyokabi nĩ mũirĩtu mũirũ orangi ta ũcio waku na nĩ ambĩrĩirie kũgĩa kamwĩrĩ tondũ rĩu rĩ ararĩ na tũmĩaka nĩ arambĩrĩirie gũkĩgĩa mwĩrĩ kũnora nĩ arambĩrĩirie kũnora ona agĩthiĩ barabara nĩ ũkuona nĩ arehiũria na tondũ mũndũ atagimarĩte rĩ ndehiũragia no ambĩrĩria kũgimara rĩ nĩ ekwĩhiũria barabara. Rĩu Nyokabi nĩ mũndũ ũrarĩ tũraikarĩte nake wega na tũtirĩ twakorwo na thĩna na nĩ niĩ ndĩmũrerete na nĩ niĩ ndĩmũthomithĩtie natharĩ primary na secondary. Rĩu arĩkĩirie Kerini nĩgetha ndĩmũtware Gakoe secondary. Mathire mweri 21 cukuru mweri wetatũ githĩ tiguo magĩcokire corona yoka. Rĩu corona yoka rĩ nĩ okire gũkũ na nĩ twaburuganaga tondũ nĩ ndamũkanagia icera. He mũtumia wĩ haha thĩ maceraga nake mũno ngĩmũkanio na ngĩta mũthuri wake tũgĩikara thĩ tũkĩaria akĩrwo atige ona ngĩta pastor akĩrwo atige gũcera na mwana ũcio. Niĩ ndionaga mũkunyo na muoyo no nĩ ndanyitirwo nĩ kĩeha hĩndĩ ĩyo ndaiguire mũirĩtu woragĩrwo Rũnjing'i na nĩ wa form 1 kana form 2 Naikuru. Rĩu ndikoragwo ngĩmenya ona korwo nĩ ndecirĩtie hĩndĩ ĩyo tiga corona yarĩ kuo nĩ ingĩagĩthire Naikuru ĩyo ngĩrore kana nĩ Nyokabi kana Nyokabi akĩrĩ o muoyo. Mũirĩtu ũyũ akoretwo arĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Gakoe na makinya ma mũthia akĩũra arĩ mwena wa Nyahururu kũrĩa athiĩte gũcerera nyina. Kuma hau rĩu ngĩona Nyokabi nĩ ambĩrĩria gũcenjia tondũ ona ndamwĩra ũũ aranjĩra ũũ ndamwĩra atige icera ngakora nĩ athire ngĩũka gũkũ. Rĩu nĩ athire ũguo na mbere na tũkĩambĩrĩria ngĩmwambĩrĩria kũmũhe ũhoro ngamwĩraga Nyokabi amba ũthome wona warĩkia gĩthomo rĩ warĩkia gĩthomo no ũthiĩ kũrĩa guothe ũkwenda. No Nyokabi ngĩmũtwara cukuru rĩ Nyokabi nĩ aregete gũthiĩ secondary aikarĩire gĩtĩ kĩu aikarĩire na mama we arĩ haha nĩ aregete. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa oigire ndegũthiĩ secondary ngĩmũũrio gũthiĩ kũ nake ũyũ mũnene wa gĩthomo rĩ nĩguo oigire mwana wothe ũkũrĩkia 8 no nginya athiĩ cukuru na mũciari wona arega kũmũtwara cukuru tũkũnyita mũciari. Niĩ nĩ twakĩaririe na mwana ũyũ wega mũno tũkĩaria we ndarenda cukuru ndarenda gũthiĩ secondary arenda acarĩrio kosi ĩrĩa kũruta ĩrĩa arenda na niĩ ngĩregana na kosi ĩyo. Rĩu nĩ twathumburanire na Nyokabi mũno. Rĩu Nyokabi agatuaga akora agathiĩ gwa tatawe nyina ũyũ agaikara kũu agacoka agoka akora ndikũmenya kũrĩa rĩ akanina ciumia 2 agacoka agoka. Rĩu rĩa mũico niĩ ngĩta nyina na ngĩta mũirĩtu wakwa ũrĩa wĩ Nyahururu magĩũka tũgĩikara thĩ gũkũ na Nyokabi nĩ orĩte agathiĩ Kĩbĩra. Twoyanire tũgĩthiĩ tũkĩmuoya Kĩbĩra athiĩte gwa cousin yakwa kwa mũirĩtu wa mwarĩ wa maitũ nĩkuo aikaraga tũgĩthiĩ tũkĩmũgĩra na tũgĩcoka gũkũ. Rĩu ngĩkĩra nyina nĩ ũndũ tondũ gũkũ gũtikĩrĩ cukuru Nyokabi arathiĩ rĩ mũgũthiĩ nake Nyahururu agaikare kũu Nyahururu nĩgetha nyone ndeto ĩno ya icera rĩrĩ kana nĩ kũhũthahũtha. No Nyokabi nĩ acokete atanathiĩ akanjĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ agokĩra agathambia indo we nĩ mũtheru mũno agokĩra agathambia indo agacoka akanjĩra atĩrĩrĩ nĩ athiĩ. Rĩu rĩrĩa athire ta kiumia kĩgima ngĩmũria atĩrĩ Nyokabi ũrathiĩ kũ akĩnjĩra ĩhĩ atĩ marathiĩ na Kĩandai kũrĩ handũ marathiĩ kũrutwo dances. Ngĩmũria dances rĩ na cukuru rĩ nĩkĩ kĩega
Akĩnjĩra tũrathiĩ kũrutwo ndacenci nĩgetha tũheagwo mbeca. Ngĩmwĩra niĩ rĩ nĩ ngũregana na ndacenci ĩyo tondũ gwitũ onaguo tũtiaceraga. Nyokabi nĩ akĩonire niĩ nĩ ndĩramũima macerehe make akĩũra agĩgĩthiĩ Kĩbĩra. Tiguo rĩu ndagĩtire nyina magĩũka tũgĩthiĩ Kĩbĩra na tũkĩmũgĩra ena tatawe wĩtagwo Wanjikũ aikaragwo Nyahururu na nyina. Rĩu tuoka gũkũ nĩ athaithire mũno akĩnjĩra cũcũ niĩ ndigũcoka gũthiĩ rĩngĩ na nĩ ngũikara gũkũ ndige gũthiĩ Nyahururu. Angĩmwĩra ca amba ũthiĩ Nyahururu mũikare na mami guo nĩgetha nake nyina amũthome. Niĩ kaĩ rĩrĩa magĩthire Nyahururu Nyokabi orĩire Nyahururu. Nyina nĩ athiaga gũtwara kana gake thibitarĩ, nĩ agĩciarĩtwo na kamũrimũ agĩthiĩ gũgĩtuĩka nĩ egũthiĩ thibitarĩ. Nake Nyokabi akĩpaki tũkuo twake wega kwa nyina agĩthiĩ kwa mũirĩtu ũcio. Athiaga kwa mũirĩtu ũcio akĩũrio nĩ nyina wathiĩ kũ, arega tũtwarane. Ngĩthiĩ thibitarĩ mweri wa 11 mweri 15 tũtwarane na akĩmwĩra pana wacha niende kwa aunti. Agĩgĩthiĩ nyina agĩgĩciria kwa aunti agĩthiĩ thibitarĩ nyina na mwana agĩthĩnjwo na akĩinũka. Ngĩthiĩ kũu ngĩkora Nyokabi nĩ akĩũrire, nyina akĩnjĩra nĩ orire. Rĩu nyina akĩhũra riboti borithi agĩkiuga mwana nĩ orĩte. Nyina nĩ arĩ na kĩrĩa na namba ya OB. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ tuona Nyokabi. Kuma mweri wa 11 Nyokabi moima gũkũ ndamũruta Kĩbĩra ndiacokire kũmuona rĩngĩ. Kũringana na Coe, mũirĩtu ũyũ nĩ ambĩtie kuonania ndariri cia kwaga kwenda gĩthomo. Esther Wangui Nyokabi nĩwe nyina wa Margaret Nyokabi na Nyokabi ũyũ nĩ niĩ nduĩtwo. Rĩu nĩ gacũcũ gakwa. Rĩu Wangui nĩ athire cukuru Machakos Mutituni. Nĩ acokire akĩrwarĩra kũu rĩrĩa ciana ciahĩire. Cukuru ya Kĩangũrĩ yahĩire tondũ mathiaga gũthakĩra kĩwanja kĩu gĩa Kĩangũrĩ. Tũgĩkoma Kenyatta mweri na nuthu. Rĩrĩa akĩiguire wega tũkĩinũka. Rĩrĩa twainũkire rĩ Kĩbĩra nĩ kwarĩ na mbara. Bũgĩkiugwo. Mbura ĩrĩa yoigirwo rĩ tũgĩkiuma nja. Twaima nja Wangui anyitire haha ona arĩ wa kũnjũraga kamũmero gaka tondũ anyitire akĩnũmia ndokire kũrutwo nĩ andũ. Wangui kuma higia hau agĩtiga gũcoka gũthiĩ cukuru Kĩangũrĩ tondũ rĩu nĩ ndonire ndarĩ na mũtwe mwega nĩ mũrwaru. Arĩkia cukuru rĩ nĩguo agĩire nda ya kairĩtu gaka rĩu korĩte gegwĩtwo Margaret Nyokabi. Nyokabi rĩu no wa Wangui. Niĩ hĩndĩ ĩyo rĩu Wangui athiĩ agĩa nda ya mwana ũyũ aciarĩirwo oro gwakwa nĩ niĩ ndamũrerire. Ngĩtuĩka rĩu maũndũ mothe nĩ niĩ. Rĩu nĩ ndakĩrerire Nyokabi na Nyokabi agĩkinya wa gũthiĩ cukuru. Nake nyina agĩkinya wa gũthiĩ kũhika. Agĩkĩhika. Rĩu Nyokabi nĩ ndamũthomithirie kuma natharĩ, primary, secondary, rĩu nĩkuo arorĩire Gakoe. Oima rĩu Gakoe hĩndĩ ĩrĩa rĩu korona yokire. Oka gũkũ nĩ twathumburanire mũno. Akora agathiĩ Kĩbĩra acoka agacoka. Agakora agathiĩ agoka. Tũgakĩaria tũgakĩhuana na tũgathiĩ borithi. Ndamwĩra nĩ tũthiĩ rĩ tũimanaga thutha. Rĩu rĩ niĩ ona ndamwĩraga athome nĩ ũndũ wa Matiang'i. Nĩ Matiang'i woigire gũtirĩ mwana ũtegũthiĩ cukuru na Nyokabi agĩkoretwo arĩkia primary harĩa Strong Tower. Rĩu niĩ rĩ ndakĩmũracimicaga ndikae gwĩka atĩa gũkĩohwo nĩ thirikari tondũ nĩ aroiga mwana umĩte 18 no nginya athiĩ form 1. Rĩu niĩ nĩguo ndakĩmũracimicire nĩ egũthiĩ. Ngĩgũra indo ciothe ngĩmũtwara cukuru. Ona nguo ciake ciothe ndĩracipakire haha ngũciroria na. Ona kũhanora ũguo, Margaret Nyokabi Hosea arauga wendi wake ũkoretwo ũrĩ oro wa kwenda mũirĩtu ũyũ akorwo na mũtũrĩre mwega, hihi ona akanyitĩrĩra nyina ũrĩa ũkoragwo na thĩna wa mwĩrĩ. Rĩu niĩ ndĩroiga no ngakũhika na nĩ ndanyitirwo nĩ kĩmako Mr. Kibe hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire mũirĩtu wa kuma form 1
form 2 Naikuru gũgĩtangathwo he mũirĩtu woragĩrwo kĩrabu-inĩ Meru Njing'i, na mũnene wa kũu Naikuru mũmbunge agĩthiĩ na agĩcundia ũhoro ũcio, tondũ kweragwo nonga wa mwana wa form 1 na form 2. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wathumbũrire mũno, ona rĩrĩa ndabatara nĩ kuona Nyokabi njoyaga mbica keroragĩra Nyokabi. Na wendi wakwa ndwarĩ ũcio, ndere mwana acoke ore na ndiũkũrĩa rĩ, nĩ njiguaga ruo ngoro tondũ nĩ niĩ ndĩmũrerete, ona ũcio ũngĩ nĩ niĩ nderete, na ũcio ũngĩ rĩu nĩ mwarimũ, no Nyokabi ndiũĩ kũrĩa rĩ. Nĩ njiguaga ruo ngoro tondũ Nyokabi orire ena mĩaka 17 na 6 ena 7, rĩu nĩ hĩndĩ ena 18 mweri wena nĩguo arakinyirie mĩaka 18 tondũ nĩwaga kuma hĩndĩ ĩyo. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũthumbũraga mũno, ona ndahota gũkĩra ũtukũ njiguaga ruo tondũ rĩu ndaririkana nyina ũyũ nĩ mũrwaru, Nyokabi nake nĩ athiĩ, nĩ atuĩka wa gũthiĩ na ndiũĩ kũrĩa rĩ. Ũndũ ũcio nĩ wanjĩkĩrire ruo ngoro, ona ndakoma nĩ njiguaga ndokĩra njoyaga thimũ ngambĩrĩria gũcaria gakombe, ngakĩona Nyokabi o ũrĩa ndamũtwarire cukuru, na nyina oka nĩgetha tũthiĩ tũkariboti, ngĩmwĩta nĩgetha tũthiĩ tũkariboti cukuru tũtigakĩnyitwo. Twathiĩ kũrĩa nyina ona ciana ikĩrehwo cukuru nĩ arĩrire mũno. Acoka nyina oka ainũka nĩ anyitirwo nĩ mũrimũ wa pressure na cukari. Ona hĩndĩ ĩyo nĩgetha heo namba, ndahũrĩirwo thimũ akĩnjĩra nĩ athiĩ thibitarĩ nena nda, ĩgaciarwo mweri wa 6. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wanjĩkĩrire kĩeha, ũũ nĩ mwana nĩ orire. Wangũi nĩ areciria, ndamũria nĩkĩ kĩragũthumbũra, Wangũi anjĩrire ndĩreciria ũhoro wa mwana ndĩreciria ũhoro wa Nyokabi. Rĩu anjĩrwo ũndũ ũcio nĩ ndanyitirwo nĩ kĩũndũ kĩũru mũno, ngĩigua ruo ngoro, ngĩũria ndarutire wĩra ũyũ wothe Mwathani ũgĩtuĩka watũ, ndirona Nyokabi, nyina nĩ mũrwaru ndũraga na thĩna, atĩ mwana ũyũ arwara nĩ niĩ Mathare, ona ena mũthuri ũcio ndamũteithagia, niĩ nĩ niĩ ndũraga ndĩaga thibitarĩ, ona ngatũma ngari kuma Nyahururu, ngatũma ngari kuma gũkũ nginya Nyahururu. Arauga kwaga mũirĩtu ũyũ wa mwana wake hakuhĩ nake nĩ ũndũ ũtũmaga ngoro yake ĩiname. We ũroimagara na ũgathiĩ rĩ, ũkaga kwĩra aciari kũrĩa wathiĩ rĩ, watiga mũciari ena kĩronda kĩa ngoro tondũ ndarĩ rĩrĩa angĩriganĩrwo nĩwe, tondũ ti gũkua wakuire agĩgũthika akĩriganĩrwo nĩwe akĩmenya nĩ wakua, no rĩu we wĩ muoyo na nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũcokerere kũrĩ aciari aku ũmerage nĩ wahikire kana nĩ wĩra ũrutaga. Rĩu nĩ aramũkaĩra acoke na mũciĩ. Rĩu niĩ Nyokabi ngĩkũrera na ngĩgũthomithia, ndendaga ũgeteithia Nyokabi tondũ nake mamiguo nĩ ũkĩũĩ ũrĩa akoragwo ahana. Mamiguo nĩ akĩrwarire mũrimũ wa cukari, akĩrwara pressure igũrũ rĩaku Nyokabi. Ingĩkũhoya Nyokabi, niĩ nĩ ngwendete mũno ũcoke mũciĩ, ona ongorwo nĩ kũhika wahikire ndigũkũgiria ũhike, no ũcoke mũciĩ tũmenyage ũrĩa muoyo, tondũ mĩaka ĩyo yothe ngũrerete ũgakinyia mĩaka ĩyo ndiakũrerire ngũthũrĩte, ndakũrerire ngwendete tondũ wĩ mwana wa mwana wakwa. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra Nyokabi, harĩa ũrĩ, ona ongorwo nĩ kũhika, niĩ ndirĩ na thĩna na kũhika, ona gĩthomo niĩ ndigũkwĩra ũcoke gĩthomo, nĩ wendi waku na ngoro yaku ũke nĩ ũndũ wa mamiguo, tondũ mamiguo nĩ arwarire cukari na akĩrwara pressure. Rĩu ũguo noguo ingĩkwĩra, na nĩ arĩraga mũno Wangũi, aririkana nĩ aciarire mwana na mwana ũyũ ndaramuona. Na nĩ tũkoretwo na cũcũ wa Nyokabi ihinda inene, ona Nyokabi we mwenewe nĩ mũirĩtu njũĩ, na ũrĩa ngũkwĩra Nyokabi no ũndũ ũmwe, cũcũ wanyu ena ihoru inene mũno mũno mũno, na nĩ njũĩ nĩ gĩkeno gĩake, ũngĩũka ũguo ũtariĩ, so ũguo akuone gĩkeno gĩake nĩ gĩakinyanĩra,
tondu na hindi ria rituhirwo okaga gwakwa tugaikara thi tukahoya akagĩa na thayu. Koguo Nyokabi ndagũthaitha mũno, cucu waku ndarĩ na ũru, arenda o amenye harĩ ũrĩ o ũguo tu. Ũcoke na Ngai nĩ egũkũrathima. Margaret Nyokabi, wathire kũ? Cokerera bamĩrĩ yaku ĩgĩe na thayũ wa ngoro na meciria. Njĩtagwo Simon Kibe.